Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na 9 nĩ ikuĩte kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri itũũra-inĩ rĩa Olshaponi, kaunti-inĩ ya Narok. Oho, ituĩka rĩrĩ nĩ rĩratigire andũ angĩ erĩ magurarĩte na ng'ombe 7 ikuĩte, kũrĩa rĩu mũnini wa kamishona wa Narok Ali Abduba orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ metheme icigo iria cinamĩte amu kũrĩ na dalili cia kũgũmĩrwo nĩ ituĩka rĩa tĩri. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, famĩlĩ makĩria ma 500 kuma mwena wa Bamburi, itũũra-inĩ rĩa Ramkani, nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro na kũrara heho-inĩ thutha wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũkoretwo na ngucanio. Tukĩhũgũkĩra kaunti ya Kiambu, mũtumia ũmwe kuma itũũra rĩa Wangigĩ Kabete okĩrire na kĩmako kĩnene thutha wa gũthiĩ kiugũ gĩake eharĩirie gũkama, no akora kiugũ kĩrĩ ũtheri thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo na gũthĩnjĩrwo kahũa-inĩ. Ngĩbata gũcoka ndakora ng'ombe hatirĩ. Ndakora ng'ombe hatirĩ nĩguo ndĩkĩũririe gwathiĩ atĩa kana kwahana atĩa. Ngĩũka haha ndagĩkora nĩ magũthĩte mũtĩ ũrĩa hingagĩra naguo na makarũkia na makaiga thĩ. Twathiĩ na makinya. Gũthiĩ na makinya ona nĩ mũndũ ũngĩ ũtwĩrĩire atwĩra atĩ nĩona andũ maiyũire harĩa ha Kĩng'ang'i kahũa-inĩ. Kũndũ ũguo no ũkorwo ng'ombe ciakwa ithĩnjĩirwo hau. Nĩguo nani ndĩgĩthiĩ na ndakĩona nĩma nĩguo ĩmwe ndune na ĩmwe ya maroro mairũ na meru. Aikari a gũkũ nĩ maugĩte ũgitĩri ũkoretwo ũhotomete mũno, kũrĩa ũici wa mahiũ na ngũkũ ũingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Ndio